kimeciria ono gima mwega wa meciria ni tukoragwo tukirora na nigetha miturire itu igaikorwo igithie na mbere na njireria yagirire watindi atia kuma riria warahukire muthenya waku ukoretwo uhana atia ngakihoka uma mwega gikorwo ni uthire kanitha ngakihoka gukiuma kwega wakiumagara gikorwo ni uthire gatherings muthi niguo andu ingi magicemanagia niguo nyonaga twana tugigitwarwo out na ningionaga ona andu niguo makire na micemanio na maundu mangi maingi magikoragwo magithie na mbere muthenya wa kiumia ni andu ingi magitikoragwo magithie wira na riu kihoka wagitindia thayo na ukiri na ugima mwega wa mwiri na no wega ugikorwo gitunga ndugagikorwo na mihango mingi ni tondu riri ni ihinda riria ingienda ugikorwo kimenya ithaa riri rimwe no ricenjie muturire waku koguo no wega woe ibuku kana diary kana haria wandikaga maundu ma bata na nigetha ugitigirira ni wandika na ni wathoma na ni wagikorwo hihi ono kimenyithia murata waku kana andu anyu kana aria murutithanagia nao wira nigetha nao magikorwo makimenyera oro haha nyingi no gikorwo gitwamukira imwe kwa imwe ungiruga mwena wa Facebook wandike Kameme TV Kenya ugutukora mwena ucio na nyingi mwena wa YouTube wandika Kameme TV ona kuo ni gutwamukira imwe kwa imwe na njira iria yagirire na nyingi ngakuririkania no twamukire kana urie kiuria kana woni kana hihi ndumiriri ugikorwo winayo no wandike kugerera namba ya WhatsApp na ihau gicicio-ini kiu gia TV yaku ona kana ukigere mwena wa Instagram na X ni Kameme TV Kenya miena yakwa yothe ni mihinguku uria munjitaga Wangari wa Njenga noguo ukungora nenda ciakwa ciothe cia ukinyaniria twaranirie aguraga kwaraniria tikumenana na reke ngigikorwo ngikimumenyithia kana nguririkania ndiukaga ndi waika ngoragwo ndimucereirie arigitani njorua magagiuka nigetha magagikorwo magitumenyithia maundu maingi megie ugima mwega wa mwiri na umuthi tugikorwo tukirora uhoro wa utheru wa muhiriga wa Sara na utheru wa muhiriga wa Ibrahimu ni ate wagire gwikorwo ugiikara na uria wagire gwikorwo ugiikara wi mutheru Mutheru ni wa bata muno makiria riria tugikorwo tugitwarithia maundu maitu ma o muthenya koguo kwa ihinda riri reke atugeithie atwireta gwatia arutagira ku na maundu maria tuhaririirie hwaini wa umuthi ndagitari yes uhoro waku kwega fiu kuma twirigane twirigaine mihang'o ni ingihite muno makiria ni no tukera Ngai ni thank you ugima mwega wa mwiri niguo na gutukinyaniria mahinda mangi ta maya ma guthomithia andu aitu niguo tondu tugaga kuria kwa Bloom of Health ugima mwega ni utongoria munene wow no ukorwo na indo ciothe no utari na ugima mwega wa mwiri yes ndungicikenerera niguo yeah araniria na mwiroreri ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV kwa maritwa ni ndagitari waku wendete Karo wa Mwangi kuma kuria kwa Bloom of Health kuria turigitanaga mirimu itiganete na tugakorwo tugitara andu kana tukierimisha andu uhoro wigie mirire miega tondu gwitu tugaga afya njema ni utajiri na wina afya njega wina utongoria munene na nitukoragwo tugithondeka athuri na atumia mirimu itiganete mirimu ya marungo neo arthritis mirimu ya nda yothe na mirimu iri ingi yothe nginya ya kwaga ciana hari athuri na atumia na mirimu ya njira cio ciari ya kugwatania icio ciothe ni tukoragwo tukirora na kindu kia mbere woka kwa Bloom of Health ithu tutithondekanaga tutaguthimite tondu tukoragwo tukienda kumenya kihumo gia thina waku niki tuthondekaga the root of your problem wow tondu tutingikuhe dawa na tutiguthimite tugukorwo tukigizi thina waku ugo kindu kia mbere woka kuria gwitu ni guguthima na tumenye thina waku wambitie hana tuguthondeka atia na nigetha kwagirire so Bloom of Health tukoragwo haria OTC nyumba itagwo Mathai Supermarket gorofa ya keri na kutuhinguraga Jumatatu nginya Kiumia na nitukoragwo kuria Thika Town nyumba itagwo Mangu House na Mangu House tuhinguraga Jumatatu nginya Jumamothi na ringi mundu ngienda korwo ringi ni arenda kuma na no ende kwaraniria na ithue kendi muhe namba na namba iyo ni kuyo ni ndagitari ungi wi Studio B neo 07 05 550 561 0705 550 561 karibuni sana tuhote gwifundithia meri matatu megie
utheru wa njira citu cia ciari hari athuri na atumia. Yes. Ni undu wa bata muno makiria ni tondu utheru ni ukoragwo hihi andu ni makoragwo makiukua no ritu na ucemanie na mundu ukione mundu ucio ti mutheru ana agikorwo akiigwo thi makiria ya uri agirire guikorwo agithie na mbere. Riu no nyende ugikorwo gituhutiria utheru ni ki? Utheru ngiuga horo wa utheru ndirauga horo wa appearance. Yes. Utheru no nginya wambie na mwiri thiini waku. Kindu kia mbere okorwo hari andu magi guikara na utheru uria muingi piu ni ithu atumia tondu atumia tumbitwo na njira ya mwanya muno na njira ya magegania na ni tukoragwo tugicanganya na maundu maingi ugakoraga ringi ni withambire mwiri waku na bado no uraigwa kwina kahera karauma ukarigagwo ni ndithambaga wega piu no kwina kahera kaumaga thiini wakwa ndekira nguo yakwa ya thiini hwaini ngiruta ndigwa ta ingimite ni uria ina kamunungo koru. Koguo ti gwithamba withambaga ati ugakorwo ndurethamba ni urethamba no ringi ndurethamba na njira iria yagirire na ngwambiriria na muhiriga wa Sara niguo ona na githungu jiuaga ni ladies first. Ladies first. Arafu ona kirikaniro ni kiugite uhoro wa utheru koguo ni kaundu kambirie miaka iyo ona tutari kuo. So kindu kia mbere atumia mena indo nyingi muno methambaga nacio thiini wa njira ciao cia ciari na ni wega na mundu ni ethambe na kiria kuhota ku afford. Kwi withambaga na ndimu, kwi withamba na cumbi, kwi uguthi kugura hena nyamu cietagwo lavish withambaga nacio njira yaku ya ciari na kwi withamba na gibande gia kawaida. No ugithamba na gibande kiu kana thabuni uria urethamba naguo no nginya umenye thabuni ucio kana wina uigiririku uria wagirire. Tondu hena kindu twitaga pH. pH ingithie thi ikoragwo ikirenjera 3.5 to 4.5. Koguo ndiagirirwo gukorwo ikidisturb. Na nikio koraga atumia ingi nguo ciao cia thiini ni iheaga haria gatagati. Ciheaga ni tondu ni makoragwo na acidic nyingi muno iria yumaga njira-ini yo ciari. Neyo iteithagiriria mutumia go fight bacteria cia kuma na nja. Riu riria wethamba ringi na thabuni kana kindu ringi giguthie kinyihie pH iria bacteria iria njoru ciambagia gukura na rate. Na ciambia gukura na rate wi mutumia ona kugia na mirimu ya njira yo ciari UTI infection ta fungal yeast infection ni raithi muno tondu no aninire bacteria iria njega hinya na kiria withambaga nakio. Plus ngauga njira ya mutumia ikoragwo na njira igiri. Hena njira ya mathugumo na hena njira iria muthuri ingiraga riria muona na kimwiri. Niguo njira no ya mathugumo niyo twitaga urethra. Uguo riria urethamba njira yaku ya ciari wina right ya guthambia nginya urethra haria wega piu na detergent iria urahuthira no haria valve-ini kana tumita valva iria njira ya riu iria tuonanaga na athuri itu nayo ndubatie kuhutia. Ubatie guthambia njira yaku ya ciari iguru wega. Ithui ni tukiri iromo ici cia guku thi igiri icio nacio no wage guthambia wega na detergent yaku no haria thiini ndugaikie thabuni ureke he thambie he haika tondu ithui turi ahiki ni tui ati hena fluid yumaga na fluid ino yauma ri ni ikoragwo igi clean ku thiini wa vagina. Koguo tutire na right ya guthambia thiini wa vagina no urethera no tuthambie ni undu wa kugiririria bacteria ta UTI. Koguo rira fluid ire rauma ikoragwo igi clean our vagina na igakorwo ikiuraga bacteria iria ciothe ciuma hari iromo-ini cingingirire thiini wa njira yaku ya ciari cithi cingire thiini wa uterus riu thiini. Koguo ni tumenye kiria turethamba nakio na tugaikara twi fresh tondu riria mutumia aga gwithamba wega niguo ndauga we gwithamba wega ti guikia thabuni na kou. Gwithamba wega ni kumenya hari urahutio githambia na warikia guthambia. In fact kwina indo nyingi muno ciukite cia gwithamba taru ugithamba na mai mena ndimu ndigukuhenia gutinda wi fresh ona nginya njegeke ungithamba na mai mena ndimu ndurabatara roroni ugutinda wi fresh the whole day. Na ni woe ndimu wikire uhihe mai-ini kana ni wiki atia kana hena ukuoya ndimu
Uitĩrĩri gatambaya karĩa wĩthambaga nako, okay, ucoke witĩrĩri tũmaĩ nigetha acid ĩrĩa ndĩgage gũcine tondu cikoragwo na acid. Kĩndũ gĩothe ũrahũthĩra no nginya gĩkorwo kĩna acidic kana kĩndũ twĩtaga lactin gĩkorwo ĩna kĩndũ around 30%. Nigetha ĩthiĩ ingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ ihote gũcemania na bacteria iria njega iciongerere hinya. Nona so no nginya ũrore kĩrĩa ũrethamba nakĩo rĩ kĩna lactic kana gĩtirĩ, tondu gũkorwo ũgĩkĩra mwĩrĩ waku bacteria iria njega rĩrĩa ũrahũthĩra indo ta icio na ndimũ ĩnacio. Hena nyamũ ingĩ irendio no ũngĩingĩra supermarket ũngĩthi chemist nĩ ũgũcikora ciretwo la wash sijui lavish nĩ nyingĩ na nĩ ũkwenderio na nĩ nyamũ ĩthondeketwo na ĩna ũigĩrĩrĩku na nyamũ ĩyo ndĩngĩgũthũkĩra bora ndũkamĩikie kũrĩa ndauga. Ona ina ũigĩrĩrĩku ũcio thambia tu harĩa hagĩrĩire, umithie wega, ĩkĩra nguo ya cotton, nguo ĩtarĩ nylon atĩ nĩ ũgũ-sweat, wambie ningĩ kũhuhia bacteria tondu rĩrĩa wekĩra rĩngĩ panty ya nylon ũgũkora nĩ ũrathithina rĩngĩ rĩrĩa ũratrek kana ona wikarĩte thĩ rĩngĩ ũngĩikara thĩ mũno nĩ ũgũkora nĩ ũsweatire. Koguo rĩrĩa wambia gũ-sweat njĩra yaku ya ũciari ĩkwamba kũhuhia thithino ĩrĩa na thithino ĩrĩa no ĩkorwo na bacteria na nĩ wekora na UTI o gacagaca-inĩ icio. Kĩndũ kĩngĩ ingĩra atumia ũhoro wĩgiĩ kũnyua maĩ. Maĩ maya tuonaga tarĩ kawaida. Atumia manyue maĩ tondu rĩrĩa mũtumia anyua maĩ wega piũ nĩ mateithagĩrĩria mũtumia ũcio kwaga gũkorwo dry rĩrĩa maronana na mũthuri wake. So maĩ to magũthondeka ngothi, to magũthondeka digestion, nĩ magũtũma nginya we wĩ mũtumia ndũrĩkoragwo wĩ dry rĩrĩa mũronana na mũthuri waku. Na ngiuga ũhoro wa maĩ ndinauga ngirathi 2-3 mũthenya, nĩ ngirathi 8 per day. Acoke anyua atĩa? Njĩraga mũndũ wokĩra rũcinĩ, tinta rĩu ndokĩra rũcinĩ kĩndũ kĩa mbere nyambaga kũnyua maĩ ngirathi 1 warm. Ti mahehu, warm. Ndanyua maĩ mau nĩkĩ? Tondu hwaĩ ngĩkoma nĩndĩrarĩire na nda yakwa ĩkirĩte ki tondu nĩ rĩihũrĩte ngĩkoma. Koguo rĩrĩa ndanyua maĩ maya rĩ andũ nĩ mathiaga na kũu kwambia gwetha detox ya andũ na kĩ, no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta detox yaku ya maĩ mararu kĩroko. Wokĩra ũkanyua maĩ mararu kĩroko ngirathi 1 ũkehe ihinda rĩa ndagĩka kuma 30 ũtarĩ ũrarĩ ona kĩ. Wanyua maĩ mau ũngĩkaingĩra bafu wĩhakanie rĩu tukwaza ta ithuĩ nĩũkũnina nginya ithaa igima ũtarĩ ũrarĩa kĩndũ. Koguo maĩ marĩa megũthi mathambie kũrĩa guothe mara-inĩ gĩko kĩrĩa gĩothe ũigue nginya nĩwenda gũthi bata mũnene. Wathi bata mũnene we wĩ fresh we detox wega piũ, wathambia mwĩrĩ waku weka detox ĩrĩa yagĩrĩirwo piũ. So maĩ nĩ ma bata bado na to harĩ atumia ona harĩ athuri ona harĩ ciana citũ. Tondu tarĩu ona angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkũnyitagwo nĩ ka UTI, UTI tugaga nĩ urinary tract infection. No korwo harĩa andũ makoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ infection ĩno nĩ ithuĩ tondu kayurethra gaitũ nĩ kanini. So bacteria ĩno rĩrĩa yahutia harĩa ĩthiaga direct. No urethra ya thuri nĩ ndaihu. Koguo ĩngĩgakinya kũrĩa rũgongo rĩ nĩ gũ take time. Rĩu angĩkorwo nĩ ũnyuaga maĩ na ka bacteria karĩa nĩ karageri gũpenya gegũthi tondu rĩu wanyua maĩ ũthiaga tinda ũgĩthuguma tinda ũgĩteng'era bata nĩ gegũ-flushwo. Nĩ ũkoraga mũndũ anyua maĩ. Nĩ tani harĩa ndutagĩra wĩra ndĩgĩthiaga nginya andũ nĩ moragia ciũria niĩ ndĩ mũthii wega piũ. No nĩ tondu ndaikara ngĩnyua maĩ tondu nani thaa 1 ĩgĩkinya hau nĩho ngũnyuĩra maĩ makwa ma mũico. Whether ndĩrĩkoma thaa 5 kana ndĩrĩkoma thaa 4 maĩ makwa ma mũico ndĩrĩnyua thaa 1. Tondu nyingĩ ũngĩkĩnyua ũtukũ nĩ ngoragwo ngĩ-advise andũ maĩ maku angĩkorwo ũkoma thaa 3 maĩ ma mũico nyua thaa 1 wĩhe ithaa 1 rĩa kwaga kũnyua maĩ ũtanathi toro. Nĩ ũndũ nginya digestion yaku take place wega ndũkamĩhũhũme na maĩ. No ũrĩa ũrĩaga ũkarĩkia kũrĩa ũkanyua maĩ ndũbatie. Kĩndũ kĩngĩ ndũngĩmenya nginya ũkĩnyitwo nĩ thĩna wa mathugumo kana wa cukari rĩrĩa angĩkorwo wĩ mũndũ ũrĩa ũnyuaga maĩ ũtukũ ũgĩthi toro tondu no ũrĩũkĩra gũthi gũthuguma. No angĩkorwo rĩu ũnyuire maĩ maku ithaa 1 mbere ya ũkomete ucoke wone nĩ ũrakĩra ũtukũ rita rĩmwe rĩa kerĩ rĩa gatatũ aca hau no nginya ũkorwo na question mark. Nĩ ũkũhota kũmenya wĩna thĩna. No angĩkorwo nĩ ũnyuaga maĩ ũgĩkoma ndũngĩmenya ona ũkĩrwara mĩrimũ ĩyo na ndirakiuga andũ nĩ mekũrwara no ma nĩ atĩ
mirimu ni guka yukaga na uti mundu witagia murimu no ni ukunoti na rua rutari ona he mundu ungi ukakwira ndagitari ni ndikona cukari no thugumaga utuko njukira nginya maita mana kana matano wa muri mai ma mwisho nyu ni ona ndareki kuri itana thiuriri nyamba kunywa girathi ta igire ngacoka ngeigirira riu mwiraga thia be observe mai ma mwisho akanywa ithaa rimwe mbere yo komete no wona bado ni ura uhoro cio ni ura persist no urathuguma kaingi na mai nduranywa githii gukoma immediately uraikara ta ithaa igima riu hau niho ukaga tugaguthima mirimu ira turamenya ingituma ukire guthuguma utuko hena cukari hena infection twitaga urethritis kwina cystitis na kwina prostatitis we muthuri na we mutumia bado kwina urethritis na kwina cystitis koguo ni tuguguthimira infection icio tumenya kana nicio ciratuma ukire guthuguma kaingi kana ni cukari yeah. Thank you. Ni twakimenya thiri ni mai na gugithambia wega irio iria turaria hihi ni cicungagiriria ringi mundu gwikorwo na kahera kana ni citeithagiriria ku avoid mundu gwikorwo na kahera mirire nayo ni ya bata kwina nginya matunda maria twagirirwo ni kuriaga matunda mau namo ni mateithagiriria njira citu cio ciari uhoro wigi estrogen igakorwo i sawa tondu okorwo hena hormone iteithagiriria atumia ingi ni estrogen riria uraria matunda maria estrogen yaku ni guikara i sawa okorwo ni athuri uhoro wigie mithambire athuri mithambire yao ni minini muno athuri matire maundu maingi ona maingiraga ndagika ona ndungikora concentrated hau ati anyitireire kiga ni gugithambia haha mutwe-ini hapana we ni guthi gwikumutha umite no nao mundu ni ethambe wega ti guthiaga kuhutia tubego uguo tukaumaga umbuthi riria thithiniro rathi gwithwo iguage kwina tuguci turaitika ri tondu hutirie wehereire koguo ni mathambie ona njira ciao cio ciari wega mundu ni ekumuthe wega njira-ini yo ciari na arume matiendaga urugari muingi matiendaga mai mahiu ni mai warm ni tondu wa guteithiriria sperms ciao gu produce cina energy iria yagirirwo ya cina quality iria njega nikio wona athuri ingi matiendaga nginya hot shower ni ugukora ekirite tumai urugari uria ku we waingira ukanyihanyihia tondu we urenda mahiu biu ni meyui na nikio wonaga testes cia athuri cikoragwo kamuhuko-ini kahana karurimi kahuthu piu cire handu ati na kuu thiini kwina urugari ci kamuhuko-ini kahuthu piu kamuhuko kara kena fresh air gatari karitu na gatari na manyama maingi ni tondu ciendaga handu hahoreru riu horo wigie matunda ni ta mariku hihi avocado avocado ni itunda riega muno hari athuri na hari atumia matunda mangi ni type apple ino ya green iyo nayo ni iteithagiriria muno kwanza hari athuri mwena wigie mandacu itunda riri ritagwo kukumanga ukamekaga sure ni uraria pa week ti ati ukiriage o muthenya pa week ringi ugakora ni uraria matunda mauta mana mashimo karati nacio ni ikoragwo cie njega itunda ta iembe ni rikoragwo ririega inaitwa orange mashungwa namo no makoragwo memega na njira icio citu mananathi mababai koguo ungi make sure ni uraria matunda maya ringi pa week ukaria maita mana wi muthuri kana wi mutumia ni ugukora onawe mwenyewe okorwo ni mutumia estrogen yake i sawa okorwo ni muthuri ni ugukora androgen yake i sawa koguo ni arikoragwo nginya uhoro wigie performance ndari kinya kuria gwa gutuba ekorage gutiri undu arahota ni tondu ni arerora uhoro wigie veggies broccoli spinach icio nacio ni njega greens icia managu kales cikoragwo cia bata koguo andu mefundithie ona gwithondeka na irio hatari dawa to ni mirimu mingi muno ihonagio na irio ona hatari dawa tariu korwo ni mirimu ta ya nda H pylori gastritis iyo ni mirimu ungithondeka na home remedy kwanza gastritis na ukore ni wagira yes irio citu iria turiaga ni dawa no ithu ni tucihuthiraga na njira iria tagirirwo wow thank you na ni wahuti handu hega ni njugaga atumia tukirwo ndiye kana ungitu advice gwithamba na mai mahehu riu kuria njira cia thiri
mai mahehu kana mai mararu kana mai mahiu ni atia wega tondu kwana korwo na ngano ndwagire gwithamba na mahehu muno ndwagire gwithamba na mararu ndwagire gwithamba na mahiu gwithamba na mahiu muno ni ukununga okay kindu kia mbere as strong as ni withambire uria njugire we kumutha wega tuciraine tu tuothe na wenjirinsi wega na mai maku to nginya mai maria makorwo me mahiu ningi ta magubuta nguku ni makorwo na urugari uria wagirirwo nigetha onawe ukiuma hau ndirauma hau uthi ugathithine urenda ume hau we fresh na nikio rekera mai mena yani me matire na urugari muingi na ti mahehu nita riu nindirikana gona twi cukuru nitwagiragio gwithamba na mai mahiu ati tondu gutinde tukinunga kenunga kirathi thambaga na mahehu bana mahehu no menya riu hingo twakirio ciana no nginya riu twakiri thi wa rules no nginya tungiafuatire uria turerwo tutiakimenyaga ati no ngano cia marimu asa no riu njira iria njega ni icio withambe wega we hake tumaguta twaku wega ria indo iria uramenya ni ciguteithiriria pH yaku ria indo iria uramenya ni ciguthondeka hormones ciaku we mutumia we muthuri ria indo iria uramenya ni iguthondeka njira ciaku cio ciari iria uramenya ni ciku maintain your reproductive system na wikare na utheru na andu mekire nguo matarathithina cikahambia ku urathi na bara ukigambaga ta kahiu karahagario ni tondu cirathi kihutanagia no naironi thie kigambaga chwacho wathithina so andu mekire nguo cia thiini cia cotton na arume memenyeri gwikira nguo huthu cia thiini yes thank you mundu ni agithamba andu aingi ni ukoraga mundu ethamba no nginya ari haka maguta na ni ukoraga andu angi mare muta o kwi mota maguta ni mithemba kwina ma lotion na maria mangi hihi maguta mundu angihutia namo ni meguthukia horo ndufatie kuhaka njira yo ciari maguta ithwe kwanza haria lips-ini ndufatie okay mundu ahaka gutwi ciana atutirakioho na fiora haka maki tufatie arafu riu plus riu ugacoka ugakoraga riu nginya riu ni wakora mundu arehuhiriria nginya perfume kunjira-ini yo ciari nacio infection ni kiorona cingihite uguo ta riu gwitu wiki ndingithira tutonete andu a infection makiria ma 6 jicia njira cio ciari ni tondu wa hygiene okay tondu okorwo kwaza ku infection yenyitaga andu muno ni bacteria no ya UTI iyo ni gukunyitana ruwa muno ni undu wa kaundu kanini plus andu memenyerie wathi fata whether ni fata munini wathi tiga kumenyera kwihura wambeti na thutha urehete mbere kwanza ithu atumia hura mbere ucoketi thutha nigetha avoid uhoro wa bacteria yake ya rectum kuhutia njira yaku yo ciari thank you reke twambe tukinyie hau ni tugwikorwo tugicokereria uria mundu ageire gwikorwo agithie fata na nigetha tuikirie hena ndumiriri njega ndumiriri ngienda ugikorwo ukithikiriria na ni uhoro wa tariki 22 na 23 mweri uyu wa July ngagikuririkania ati kambuni ya Pwani Oil hamwe na Kameme Kayuka Muingi ni turagucerera matura ma Murang'a Kangema kuria maraikorwo makinyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria na nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft na matigagirira ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria oho Pwani Oil ni magagikorwo magikurehera ama energy ino ni supplement area irahe ng'ombe yaku hinya supplement area irateithia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri au uguo ikongerera production koguo ni tariki 22 na 23 mweri uyu wa July koguo mwiroreri wakwa reke tugikorwo hihi tukihumuka oro hanini ririkana ni tabarira ya riri na ugima guku nigwa Kameme TV nie mwititaga wa Ngari wa Njenga turathoma uhora wa utheru wa muhiriga wa Sara na muhiriga wa Ifura Hemu tuna ndagitari Karo koguo gikorwo wina kiuria no gikorwo gikia ndagika eno kugerera mwena wa WhatsApp namba igicisho-ini gia TV yaku na no twamukire mwena wa Facebook na YouTube imwe kwa imwe ni turacoka Kameme TV.
In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting